Kiambu ogwitwo Judy Jomana kama waka ng'ethe kari kahinda ga kuingira micini itu tondu muthenya wa Jumatatu ira tukao tukirora horo wa micii itu muthenya wa rucio aciaringire makaimagaria ciana cio guthie thukuru ciana ni yokite thiku icio inya mureranire atia ni muraraniirie ni uramuririe niki kurathie thukuru yangukore yakwira munyaka ndina cinori ni atia muraririe ni cigo iri kuramuheire kana ni cigo iri kumuhe umuthi atanaroka kuinuka rucio athie thukuru tondu thukuru ni kwegukirwo kuinuka na magoko hindi ya Christmas ninge na hindi wakorwo ningi kwina mathiguku tweyurie cigo iria tukuhe ciana citu umuthi thini wa studio ndina Pastor Kenyanjui ni mundu njetaga maita maingi uku nigetha tukariria maundu macio megie horo wa gwaka micii itu nyambe ndimugeithie kwaratia maita maingi uku nigetha tukariria maundu macio megie horo wa gwaka micii itu nyambe ndimugeithie kwaratia Pastor Joseph Kenyanjui na gakena muno nindu wa gwitikirika no getikira guka niguo anytime na nijokagia ngatho asante ni undu wa kuhe kamweke ga go contribute na go participate thini wa miturire ya andu niguo tondu kiu nikio undu uria munene muno ngika ni gukorwo part yaku thini wa mundu ungi na makirio na titakibesha tondu cigithiraga no ungikorwo ni guteithia mundu akinyukie kinya haria ari akinye rucio mundu ucio no amutindika kionekine njitikiria ngoria riri kanitha yaku itagwo tena ukoragwo ha kanitha witu witagwo Voice of God Church and Ministries ukoragwo itura ria kino ndikire thini wa Waiyaki we haria opposite shukuru witagwo Mama Ngina Primary School thini wa itura ria kino asante karibu sana uringi ni ciana cie mucie niguo na ici tikuinuka irunukire ti kahinda karabangitwo ati ni ikuinuka ni guforcerwo ni cira forcire ni cira igire ithu turenda kuinuka tukahuruka kana tukaikiria ni ura tuthomire ni kunoga ni guthoma ni gukiruta wira manogete mathomete makanoga ni guti ndungi matigaritie no kuhuruka yes it's unfortunate hindi ria mundu a take leave kana a resign kuma future ini tondu o muthenya he kindu gitararugama Mr. Joroge na ni njui ni uyu uguo mathaa matirugamaga muthenya wothe uturaga wi mathaa 24 kwi mbura kana kwi riua mundu e murwaru kana mugima na ni kuga time is being wasted na aikorwo ciana citu no si force kuheo rutha kuma cukuru na timathie magathukume na timathie magatinda tindike haria marakinyetie kuronania kwina kindu kina thina na kindu riu kiu kina thina no kiru githondekwo ni ithuothe tondu gutikaga andu atatu to raise this particular future mundu wa mbere ni muciari mundu wa keri ni mwana na mundu wa gatatu ni society mahiga maya matatu mangirorwo no twage gukoragwo na forced half terms kana cukuru kuhugocingagwo oro rimwe maundu maya matatu mangirorwo me hamwe na nikio twithini wa gikaro giki karibu sana asante hindi no ciana cirokire ri turagirire gwika atia na tondu tulite twina muthenya mugima umuthi gutindania nao ri nete twagirire gwika nigetha mwana agicoka thukuru akorwe mwegega gukira uria araimire thukuru ahana undu wa mbere ni muciari gukorwo up to date aciari mambe matauko ati half term ino ti ya kawaida half term ino ni beyond limit thirikari iragucio muno na uria marondire meke no mambire kuheana rutha ruru muciari atauke ati this is a forced half term na kuga ni force ni kuga atiriri we muciari ri onawe kuri maundu rafatara ku force na ukoma force na njira ino kiria gitumaga ukire rucini uthie wira kado na muturire waku ni mwana waku na niwe future na uthiaga ukerutanirio keima maundu nigetha umurihire thukuru ni yahingwo na wacokerio mwana thirikari athira ndirumirire mwana emucie kwao ona matiwe arainukire ku agiuka muciari ri aikurwe no future yaku ri my question is when atia uraforcire nigetha u contribute no participate ucangire muturire wa mwana waku atia coka ni akahinga December 23 na egukorwo athomete na ndegutonya thiini ndekurikiriria njera ndironire kuri ciana imwe kinya cirarugamire baoini na ingi cira suspendwo 4G niguo toigaga ku expero riu kiuria ni atiriri wewe muciari ri ni ati ureka ni urambire kurugama muthenya ucio umwe wambe uikarie muruguo na mwari guothi umwire atiriri twambe twitikire timidi tamuri kiria uri ni karutha ka crime wewe criminal na nikio kiratumire utige kirathi ukorwo we mucie ndagikeno tondu ciana iria ciukaga hindi ra kurathomwo na cibati gwo cie cukuru ri makoragwo meaniru ri na magakorwo makihaki future igathuka uguo ri mwana wakwa
cukuru mwega kana mũru na ndũramũ accuse no nĩ wega kũmũhingũra maitho mwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda ũmũthĩ to spend nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ wagĩte gũkorwo we nĩ ũra understand atĩ mid term ĩno ti ĩrĩa ya kawaida ambe agũtarĩrie ũcokerwo mũtarĩrie tondũ we nĩ ũthiĩte into the future nĩ gũcokera ũracokera yuasani mũgoki nake nĩkĩo ũramũrera wĩ mũciari ũkĩmwĩre atĩrĩ my son my daughter nĩguo gwĩkĩkĩte ati o muthenya urora ndurongererwo muturire-inĩ waku na mbia iria ndarĩhĩte nĩ cirafactĩtwo kinya ũmũthĩ ũkorwo wĩ kĩrathi no ndũrĩ kĩrathi na mwarimũ ararĩhwo abatie ũkorwo wĩ kĩrathi no ndarĩ kĩrathi we nĩwe ũralose no nani nĩ ndĩralose tũngĩthondeka atĩa wambĩrĩrie kũinstill discipline ĩrĩa ĩgũtũma athiĩ na mbere katambe twarĩrie ciana yes we mwana uronire thukuru igicinwo yes. we ti muremi yes. ni mwana mwega yes. no nĩ araigua ũru baba ona mamu wao kana guardian wake nĩ akarĩhithio mũrigo wa ciana iria nemi na umenye warega kuga nũra cinire thukuru kana ũngĩthio thitane uka victimize mwana uraigua nĩ arakuithio mũrigo na mũciari wake nĩ arakuithio mũrigo na we ti muremi arĩria mwana ũcio ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ kũrĩ na discipline ĩrĩa yekĩrirwo kuma tene we ũgĩkĩra mamu wanyu agĩkĩra mwarimũ agĩkĩra na kanitha ũgĩkĩra arĩa tũthiaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndũgetĩkĩre gũtuĩka frustrated thĩinĩ wa season ciothe nĩ gũkoragwo season imwe cia riũa imwe igakorwo nĩ na nduma imwe igakorwo kinya cina mataki mangĩ matiganĩte no mwaka no ũthiraga na nĩguo ũbatiĩ gũkorwo hana wĩtĩkĩre atĩ uguo guthiete niguo guthiete no we mwenyewe ndukanakinye handu o give up na ndukanakinye handu utuike corrupted ati uge if I can't beat them I join them never use that standard tondu kinya beating ino urajoinire na that's not your standard yaku ri niyo ya we ati wina discipline na ni urenda ku excel na we hari uriri ona korwo nduri thiini wa cukuru ri thie na mbere na guthoma he kindu gitakarugama kigerio gitikarugama na the next level dikarugama kigerio gioka ni ugeka wega na ni uka match into the next level na ndugetikire gutuika corrupted tagisha na nyongerera atiriri mwana ni akari wado ni nature yes na Ngai ni akamuri ward ni undu wa kwena ihiga rigeikio kuraga gicicio kia ngari kia thukuru na ndeke uguo akona ndangi makigwatia gibiriti na magibanga mauru no we akeiga wega na kera Ngai amugitire no aciari ni makwithiro murigo wake wa kumurihira biru ya tuika mwaciari wothe no nginya arihe nature ni kamuri ward ni kuri kindu gitagwo natural justice na natural justice ri ni ta principle cia uria tuhandaga umuthi uhuthire mwena wakwa tondu ndi mutungatiri umuthi umurogi kungiura ahande na pastor arege kuhanda murogi no akagetha tondu ni kuri natural justice we ni ahandire buregi kora mbegu na cikimera na pastor no akagura kwa murogi tondu akorwo ni ariaga mboga na ni murogi ufamite ni ku akagura nawe wi mwana ni ukari wandwo uguo we wathoma na we ukorwo na discipline njega ukiria uraruta no gigagucokerera you be rewarded otogoroga Mr. Joroge reke tukahe mwana uyu nake muremi uyu wiyendete uyu urona ati jireria nene angika kana uria angionania mathugota make na kurakara gwake ni guthukangia nginya haria akomaga ingenda nawe gukwira we withini wa mubango cio wa guthukangia cukuru ngwire undu wa mbere cukuru no igwakwo ona wacina na cukuru no iguka ciana ingĩ na no ciguthoma we niwe utagakorwo cukuru iwe rakwo tondu mahinda ni marahetũka na watho ni uraruta wira na he kindu kimwe utakeherera nduka live live yene ugutura ulivaga live yo uthukitie guta ndwathomire live yo uthukitie ukionoha muturire wa andu angi ugicinira ciana ingi cukuru ugituma ciana ingi kinya ciari na fees balance macererwo ni guthoma tondu hi watho wekirirwo ciana iria iracoka cicoke ciena mbia ciothe mwana ucio agakorwo ati we ndangicoka tondu we ni waigirire ngarama iyo no muhaka ukariha na maita maingi urihaga na muturire waku gukorwo we very desperate tondu you know consequences shall catch up with you uria wekire otoguo ndoiga wahanda no ukagetha kiu wahandire but I can also tell you there is hope
andu ari oru nio ona macenjagia niguo ngondari gukuria atiriri wambe twambe tumurandarize mwana uyu kwi uracinire thukuru ndu wa kuhenererio ni ari angi na kwi uracinire thukuru ndu wa gubocwo ni andu ari angi aya nake mundu ucio araigwe guilty na araigwa ni arona ni arehirie tungimuteithiriria atia ahote ku recover tondu ya miaka gatagati ga 14 nginya 18 ri no ena chance ya guthondeka uturo wake na miaka igukana thutha utiganu wa kirimu na mundu mugire ni uyu that a fool does not change his mind but a wise person changes his mind. Ungithie umenye I was wrong, ndirari na mahitia, ufatie kuoya ikinya ria kucenjia mahitia maria nigetha wike undu uria wagiriire. Riu ni urakikorirwo ni uronire arataku kuria maragutwarire. Riri nirio ihinda ria kumenya ng'ania ti murata wakwa na ng'ania na ni wega kumenya atiriri. Tariu ona ciana ciainuka midi tamuri ona tutakirikitie mathukuru tondu no ngimwire mwarikiriria form 4 ni mukamenyana ni mumenyete mukiuma 8 na mukiuma nathari ati mwari muthenya wa kuhinga cukuru mundu ainukaga kwao mundu ndathiage gikundi uguo ni wega kwiyuria atiriri PS aya ndi nao ri marandeithirie naki wambiririe go take reform steps uge atiriri undu wa mbere ni ndigutongorio ni gikundi kiria kia mbere kuri nie ni muciari wakwa uria undihagira cukuru na akandwara cukuru gikundi giakwa gia keri ni mwarimu uria ngoraga kirathi agathomithia gikundi giakwa gia gatatu ni leaders a cukuru aria maigitwo in charge ya dormitory in charge ya laboratory na in charge ya kirathi acio nio muhimu muno hawa wengine ni mashabik na ni umati uguo ukamahe gitio kia umati ndukamatikage serious na ndukoyage ikinya riria o maroya garuruka na ungihota kwirira ubulire muciari waku mwire mari because your parent are your greatest fans nio maiguaga ruo rwaku na nio umere atiriri ni cukuru ri gikundi kiria tuceraga nakio ri ona ni tunyuaga bangi ni tuhuthagira drugs wire aciari aku ni ona tondu ranyona haha ndina miuthi igana itatu nigetha kumagia na unake muciari ambie kuoku nawe uria angihota ku neutralize the amount of drug iria cithini waku no ungikira na ni unyuite bangi ukanywa njohi iyo cithondeketwo na dawa ri meria iho ni ati ona wacoka cukuru bangi no na drug abuse iria ciothe wikite ciguthio na mbere guguthukia ihinda tari umuthi utanacoka cukuru rucio ikarathi na muciari ira muciari waku tondu muciari waku ndangithii guku muciari ndoragaga mwana umwire as you see me ni ndiranyuite dawa na dawa iria ndiranyuire ri cihana no kana arata aria ndirathie gukora ri ni aria manyuaga dawa ni aria mamolestaga aria angi ni aria mafocete gikundi-ini giki gwenda tuthie twarie na mwarimu uria ngukorwo ndi secure because I must decamp gikundi kiria ndi tondu githomo giakwa kina bata gukira rucio uiturure kuri muciari waku umwire I'm vulnerable mom, I have been a victim ni nyuite dawa kana gikundi-ini giki recruititwo tugeka no nigetha umuria atiriri ungindeithia atia nigetha ona ikono mekugera gwi pastor ri toma kigere gwi pastor ici gikorwo kinya hena roho wa daimono akihoerwo na komitwo kwi mwathani ahoerwo kirathimo kia Ngai matanacoka cukuru pastor andu ingi mahonokaga hindi ya weekend challenge na makira weekend challenge ile yokaga gukuhiriria githura kigeranio koguo horo cio gutirikirio ni maundu mundu agatengera akahonoka kana agekatia is there hope for this other person uyu raigwa ni atindikiririo muno ni maundu tondu maraiga ni pressure ya githomo pressure ya muciari ni mwana wa perform pressure ya peer na culture ile turareti horo wa culture ya thukuru culture ya kuria mundu aimite culture ya arimu na ndore wakora kuthukuru hena hope ya mundu cio no aremwo no hote gwitiria pressure icio ciothe na aime mundu wirugetie no cio ringi wagonyoka kidogo ri ena kanya ga guthondeka uturo wake atanarikia high school ringi kwa form 2 kana form 3 ni hari na kanya kau undu wa mbere information ya muturire wa mundu ri umuthi uyu ri we are in the age of free information ni very available na ona muciari utari muthomu ri no atonye thini wa thimo yake kana access mundu ria oi taruo na ithu tutirakirehwo o hindi thini wa bench yaku Mr. Joroge muciari no ahote kuoya namba na ahote kurehe mwana wake kuri mundu ucio wi resource kana we mwenyewe ri na mwana waku ri no utonye ona thini wa mathomo ma mafuku kana thini wa gogo urore taru thini wa adolescent okore atiriri thini wa adolescent ri kuri na changes ira happen thini wa mwiri wa mundu ohoro wa puberty urorete oguo na rugongo maundu maya mothe marathie na mbere ri
o explainire mwana waku onawe mwanari no uthome the tutigithomithagio the changes that occur nigetha wamenya mwiri waku ni uracenjia ri uhote kuregana na andu aria marenda gutua nio marakumenyithia uri uracenjia tondu kuri mundu rakwira sasa umekuwa mature you are an adult makambiriria guguchochera ati ni ugimarite ona ndubati gukorwo ugikinya mucii tene kana ugiathwo kana ugikaro ucukuru maundu macio ukorwo ukimenya atiriri physically uria ndiracenjia ri ti kuga kuri undu ndiragarara uguo ri ndiragera process ni natural ya mwiri wakwa gucenjia na thini wa social life no wega kumenya ati as an adolescent ni uracenjia ukona ri ndukwenda kwathwo ni uraambiria gucaria tondu adolescent ungiroreo ya middle adolescent ni me thini wa high school andu acio mageraga rugendo rwa atiriri I want independence ndirenda muciari wakwa atige kunjikarirwo gwa aranjikariire mawatho maria aranjikiriire riu ndirarumirira aratakwa na hau niho pia pressure yukagira ni wega ku understand atiriri muciari waku gitio giake ndukana mwehererie always learn to respect your parent tondu muciari waku umenye ucio niwe ukurerete niwe ugukinyitie hau cukuru na niwe urarora future yaku ndangikuhe watho wa gukuraga ndangi invest ya shock ya kunine uguo niwe ga ku develop giteo ona wathi mwaria na the other peers kaba ukoragia mamu wanyu atiriri kana baba wanyu akamuria atiri turabanga aratakwa marenda tuthie party kundu kunai aratakwa marenda turihe tucine cukuru wi aratakwa marenda tuhure ng'aniai aratakwa marenda tuhure mwarimu wi ukuona ati ya mami ask hindi ciothe ona riria wa doubt kana whether that thing is wrong geria muno makiria kuria kana muciari waku whether this thing is right or wrong kana mundu ngimugima uya aciari aku ma respectete tono ukoria aciari aku ni ma respectete your uncle kana your auntie kana ona pastor wao na no uhote kwaraniria na mundu ucio as a teenager ndukae with trust so much kinya mess na ne process there are things going on changes in your life na ni urasi trust siga lead na igakolad kuri mess irirekeka muthenya wa muthi no uhote gwithondeka na njira ya kwaga gutuika so much independent tondu ri independent ukiriaga ukanyuo gethamba no gatwarwo cukuru ni muciari maundu mothe ni gwikirwo wikiragiu ciana ni iratwira ciana he undu iraria cikauga twina mathina maingi muno maratugia yes na ikeruturura but level yao no guthikiriria nao marerwo ri iha kana responsibility yao kugwa atiriri tondu tari ndungikira muciari tari ndingithijire mami atiri ndi high school mami thukuru turiage nyama na gwitu tira afford nyama yes no nginya thikiriria mami atiriri kana baba nyama yo uratwira murenda kuria thukuru na ukuri tukimia affordaga responsibility ya mwana guthikiriria na kio rerwo ni andu aria me administration arimu na andu aria ngina society ri iha tondu arahana we tari we urendaga kukiuga mwana no kinya o understand ati gutire kindu gitari moimirira choices have consequences undu wothe uthuraga gwika ni uri moimirira na ni wega guthikiriria ukoiga atiriri direrwo information titangathiti uria ciandikitwo muthenya wa muthi uthome wenda na uthome uikare waga kwenda thini wa thukuru mundu wothe urakwariria tondu makoragwo me personal administration ni kwariria wewe murutwo tigai kuigua muri arutwo igua wewe murutwo headmaster ni arugama haria oiga atiriri ni undu woria maundu mahana ri ni turabatara kuongererwo lessons kana tutire thomaga kinya thaa 11 turithomaga kinya thinasara ukeyuria atiriri niki giatuma principal ajire ni tuongererwo ithaa ringi ria guthoma we mwenyewe ugatiga kuigua the crowd ukaigua we ukiaririo tondu we niwe wathire ukiadimitwo form 1 na niwe uka graduate form 4 niwe ugaikarira kigerio we na responsibility ukeyuria niki gitumite ngorwo ndi thini wa high school niki kigiritie ndakinya class 8 jokio kia class 4 nigetha o miaka eno ena ya guthie na rugongo ngicoke nathi tondu hena future winayo responsibility yaku I know in adolescent to diraga na the present mostly hindi ciothe ni umuthi na tirucio no nyende o force meciria-ini maku future igutonye umenye atiriri ndurathoma uikare hau ukionete ukiuma nathari no muthi ungicoka nathari ona we mwenyewe ndungifiti ukona ukiuma primary no muthi ungicokio class 6 ndungihota kufiti uguo niguo life ithiaga na ni urakiona kinya mamu wanyu ukona baba wanyu ona ithuĩ ni uratuna twari ciana na no turakura thini waku withikiririo menye atiriri wina
muturire uroka thutha waku na muturire ucio ukarugamio ni kiria uri muthenya wa umuthi ungicina cukuru iyo na uingatwo no teanio muturire waku ugutura na gap ya high school na ndukamiihuria ona wenda uguo wewe mwana thikiriria muciari waku rimwe ona maundu mangi Mr. Njoroge ukioi wira uria mamu wanyu arutaga wira uria baba wanyu arutaga ukioi ndangi afford nguku no ni affordaga a balanced diet o iria yonekaga ya raithi na uguo niguo urabatara kwi video menya atiriri Ngai angiendete njiarwo kukuriagwo ngukuri ni angiamekire it possible no ucoke umenye atiriri we no gukorwo niwe murehi wa nguku iyo kuu kwanyu we niwe muciari erutaneirie akaga kugura nguku akurihire cukuru tondu we ni ukarehe nguku muthenya umwe kiuria giakwa ni atiriri urebanga atia are you ready for the disappointment ya gukainuka mucii uke murie okimuriaga na gwaku gukariagwo okikiriagwo kwanyu na hihi wethi tondu ni wathukirie life yaku take charge of your future tareke twire murutwo taru ni aracoka thukuru rucio yes wambere endekana ndere no arikora arutwo oru aregenyuki thukuru yes no arikora mathina ma culture ya arutwo ari angikuria kwage matoragio egwetete kuiga in a situation ati wendera kuo ni pressure kana peer pressure no ni egwitiria mathina maria me thukuru tondu no ari makora yes urumwe ingikwira we murutwo ni ati ndukariganirwo uria urokaga cukuru especially muthenya wa mbere riria watonyaga form 1 mwari na muciari waku kana guardian kana mundu uria watumirwo agutware ni undu wa itumiria cia kiriho undu wa keri wone muico wa form 4 ati form 4 uka thutha wa paper ya muico kinya result ciaku no kurokagira we wiki kana na mbere ikiheanagwo ukirore result ciaku we wiki bae tweragwo atiriri kinya hanini tweragwo nonogo mwarikia kigerio he mundu tarwa mucio muthoma nake tondu ramwena ria muico chances cia gukona na ringi ever in life hatire which is true tondu riu ithuĩ nĩtũkĩrete system ine icio na ona amundu amwe ndimaririkanaga tarĩu ndĩrakuĩtwo nĩ kandenge matatu-inĩ na twathomaga nake high school na we ndaramenyaga niĩ ndiramumenyaga ngamwĩra kawariganĩirwo maundu matiagĩcenjirio nawe wakiona ũrĩa wahanire niwe wekago rĩu tũrambia ningĩ kũririkanana mundu ũcio mĩaka ĩyo yothe kũrĩa atũraga na kũrĩa ndũraga rĩ gũtirĩ mundu ũteithagia ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩyo reality rĩu wona wakinya warora maundu maya merĩ muthenya waku wa mbere wa gutonya na muthenya waku wa mũico waku marĩ gatagati gaka rĩ rĩu tua matua atĩ mundu ũrĩa ungitwarana nake ihinda rito no kinya reform it take place thaisi utue itua na wirire muciari waku umwire mami baba ndirenda gukwirira undu uyu umwe ndakinya cukuru arata kwothe ndirathie kumeka overhaul ndirathie nie riu kofeti murata wakwa ndira tungika homework nake na murata wakwa ni uria ungi wina discipline tono ukurora ni tui mitugo mega na mitugo ni mui they know ona ni mui mundu uria kruku no uria muhoreri no these things you drathi ku research thie utuite itua ati ndathie kuma group-ini iyo ona no wage kumahurira ripoti tondu ti wira ukiandikitwo kuga ati ni ukurihwo kana ni urate allowances kana whatever thie utige guthie thiini wa group iyo ambiriria kumania na umuthi gutuika a friend to a teacher no nari mwariega nari mwaria uri nitumoe Mr. Njoroge ciana ni cikoragwo ciui mwarimu muna in fact ndiraragia na muruto mwaka njira atiriri urakiumite high school recently ati magibanga gucina cukuru ri mambaga gwika research makamenya atiriri jutiri ni mwarimu uriku gakorwo ekuo no cio ndakoragwo serious those were the words of the student ati ni mamenyaga atiriri muthenya munari jute ni mwarimu muna na ndakoragwo serious na uguo ni kugathiriri makebanga na gibuyu kia maguta na magabanga makambiriria ko tondu no uyu wijute agoka thaa ici acoke ime thaa ici amatige uguo ri thiu tuike a friend to the teacher na nigetha mwarimu ucio akomoro no ramendia riu uko na thina urikora gitanda gitiririo mai urikoraga riu nginya nduraikara na maisha maria mego gitagwo spy na maisha mauri ni moturenda kurora atiriri umuthi ni maisha ma spy no thutha wa form 4 maisha maya ma spy nimo magaguteithia no maya maisha ma celeb ati I'm right with my clan nindi riu de kuona timu ino ya ino ya kuga aria makituikaga guthi after form 4 your life will collapse sigo gukoja na nigwenda turore na nigwenda tuyurio na mucere nigwenda wiyurio niki kiratuma tu celebrate mwana uria muremi no ta chairman wa cio na ndona gote celeb thukuru mwana uria wonekaga muge na ndaroneke aretwo chopina na ndaroneka kwiganithia no pedi no
Pedi ni mundu urehaga ri to pedla ni to re to pedi pedi akoragwo popular niwe wona gutari ni ara celebrate muno tukajia go celebrate maramari na ndore imaramari muno niyo mara celebrate thukuru nginya mwana akaigwe na pressure na nego ti mundu terere gutuika celebrate kuri ganda acokire kumenya na gukunja riu hau ni gukora aciarire they are losing the step tondu ugitwara mwana waku high school ri wa mutwaraga processor. This is not a finished product. Mwana waku nego processor ara processor umutwarite athondekwo tondu no ima form 4 daruma form 4 akandikwo wira aroima form 4 agatonye thini wa institution ingi nigetha akarikirira haria university yake graduate mundu mugima kana college kana agiuka biashara ine yaku ri agakorwo mundu haririkite uguo ndungiambiriria go celebrate mwana hindiria aragera kiundu-ini kiria gitari kio muciari ungikorwo agi celebrate mwana wake uguo no akorirwo agereire maundu meri wa mbere mwana wake ndakoragwo nake uguo ndoi mwana wake uguo kire arona ri nikio ara appreciate andaiga go celebrate kuria thukuru yani ukona atiriri mwe kuria thukuru ri mundu raina milioni uria wikaga uru ni roneke muremi no yani ni culture ya thukuru na ni culture ya rutwo ugakora ru celebrate no gatagati ka rutwo ri ona kinya mucie ni raitikirira kuo mwana waku oka kinya ena kinya tatu ndura question aihuritie bling moko nduragia na session kamuthire ni gacejire ni ku bounce ono kaigwa muciari akiuga atiriri ndwi riu nio me high school yukaga na maundu no we wi muciari ri ndwambite ku research mwana wako ari pathi ni iriku mwana ureka maundu maya ri what are these signs all about tondu ni red light na kukuria cukuru ri mundu uyu ura celebrate ati niwe hero wao ri niwega arimu nao magakoragwo mechonjo kuria atiriri student uyu urarugama arutwo othe makahura ruhiri na ndanaria sense kugati ndirekire ibuku ria literature ndirathomire ibuku ria literature niria page 200 ndirahota kinya ku memorize halfway ati arugama parade ara assembly ni arari memorize akahurirwo ruhi ni undu wa gukorwo performa mwena wa literature kana ararugama karia kiundu mwarimu akiaria ha uyu akagamba na guku thutha ukaigwa ndu othe mamu celebratete kou nikuo arimu mabatie kwambiriria guthoma there are some red alerts sirathie na mbere guku cukuru-ini he mundu ungiya mayo tondu menye andu aria megwitwo teenagers na nio makiri high school they are looking for their identity andero kaundu machopi thiko isimareto marking scheme na ni kurumwo yani handu hekoro ni go celebrate na ni kurumwo raru na kunyirorio but let's go back to another point dona haha ya fata muno hi I'm a student in Form 3. Our class is said to be of lesbians and they do it in front of other students. How should I help them? Oni muruto betwita we na mitigo miega. Ithiri kuri kuna andu ega. In between thukuru na kuri andu oru. Twambe to celebrate we mwiritu mwega wonete tucio aucio mareka ti undu mwega. No angimateithia atia? Oni muruto ne athi kumathita kwi mwarimu maisha make megwatine no ni arona atirire arutwo ya ni tugafatara na after miakena tugakorwo tugithire gucaria wira kana gwikatia na renda more angimateithia atia undu mwe agika undu wa mbere ni to make sure you are safe we mwenyewe wambe ukorwo wikavite ati ndungituika a victim thini wa the crime kana thini wa mitugo yo miuru irathie na mbere undu wa keri we mwenyewe withime atiriri ni no hote kumateithia tondu mangikorwo mari arutwo makirite 10 na wewe murutwo mweri ukwamba umatest na ikinya ria mbere ni wamera undu uyu mureka ri ti mwega na ni wega kumera outrightly umere atiri by the way what you do it is not true na ti biblical na undu uyu ri no affect kinya githomo kianyu ndondo mutiga kihikani oguo muhana na this is a disorder na mutifati ukorwo muhana oguo wona waigua response ciao na ria bereri ndukae kuriganirwo we uthiete cukuru guthoma nduthiete go cancel na nduthiete kurera mundu ungi wambe we mwenyewe ukorwo strength yaku we nayo nigetha nduke weekend ukigeria guteithia arutwo aria angi ucoke underperform na meo mahinda makachapu nawe ukaremwo ni gwika wega undu wa gatatu ni wega gukunyira mwarimu tondu mwarimu niwe wina authority ya guteithia na kurora maundu ma tondu arimu niyo mekota kurehe counselor on board arimu niyo mekota gwika seminars icio thini wa thukuru na niyo mekota guteithia uguo hau naho no njaririe mwarimu Mr. Njoroge ona ko turari horo wa murutwo uyu ati na warimu aitu ni wega kumenya ati to
tutiokaga utuhe lecture. You know lecture ni kuga atiriri Mr. Njoroge ati ni kuruta note kuma ibuku-ini ria mwarimu cigoka ihetukite cigatonya ibuku-ini ria murutwo itekuhetukira hakiri-ini. O ni kuga atiriri kwi mwarimu ri ona tutirenda githomo giake kihetukire hakiri-ini tondu ene agithomete, turenda githomo giake kigere ngoro. Kugera ngoro ni atiriri agithomithia ri ni amenye I am a son, and treat it as a son. I am a daughter, and treat as a daughter. Uguo ka kirathire mwarimu ni agwete ciugo ithatu inya ithano cia muturire nigetha githomo kiria araheri akihariririe kuria gikarandi. Uguo become our parents, you the teachers. Andike mono marakenera raria no taruhe mwana wanyandikira haha ranjira ni thikagiriria ginya ciana. Yes. Thina gathina guthikwariria muciari bago gutwira we nikiona we ukoda kumwira atiriri mam heka ndiranyoririe kunywa fangi yes. Na ndiona ndirahitia yes. Kana my dad kana my uncle kana the first thing they do ni gugutwira cira we ona nikio kwaje ngianjira nginya ndigeta kwira mami ndigeta kwira muciari kaundu ona karathiria thukuru riu koguo ri nigwenda ngambaririe muciari ngathie no nginya twanje gukorwo tu accommodative na tikire mwana witu ni mwana witu ti mwana special ti mwana ati waigwa ni gwacino thukuru ndugeci ati ni ciana cia andu angi kandu gakuga ni mwana ungi uracina ti wakwa ri twambe tutikire tu na mwana witu ni capable ya wika maundu macio mareko thukuru. Yes. Yeah. Muciari aba umenye atiriri we niwe uria mwene mwana, that's obvious. Na muthweri ni ogite atiriri kuzaa si kazi. Kazi ni kumlea mwana. Ucoke umenye atiriri muthweri ucio oigite atiriri na ngomuthi ni ndoimo ni githweri mo asiefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Na nigetha muciari umenye atiriri ungitindika mwana waku muno kuku nja nikuo hiti na nyoka iri nikuo fagi cio na gikuo kia future kiri. Uguo ri muciari learn to listen. Mwana waku ti uria wari munini wohagwo diaper uria wathagwo agatengera this is a teenager ri kinya ni aracaria he maundu maragera thiini wake makwenda kuigua to muhatagiriria. Uguo ungienda kuhotana na mwana waku ri become a friend kuri mwana waku na murata ni eragwo maundu kinya hitho nyingi muno. Mwana waku tuika murata wake muthikiririe ona korwo araria nonsense abocithikiririe tondu niwe ugukira sense ndukaruge kwamba kumurukuma. Yes. Ona ndugakoni kurudi ati kwambiriria kumuhura kumuma irio kumuingata aba uthikiririe tondu ona wa muma irio utamweretheire umuingateja utamweretheire you two wrongs gutiri undu wa mucenjia aba umuthikiririe. Mwana uyu ikarathi nake akwire atiriri ni ndiranyuire fangi ambiriria kuria maita maigana ambiriria kwiyuria atiriri we ni ndita muciari ri ndina capacity ya guteithia mwana wakwa kuma fangi-ini aca ingika ati ndiongerere uhoti wa kumuteithia hari Mr. Njoroge okaga inoro no jarie namba yake ani direct uria mwana wakwa angiona muteithia na ndukambe kumutwara riri we borithi na kwi mwarimu mwarimu eguthi kumu reprimand mwana ekwendaga handu eguhoro ekugwa ena thayo wa ngoro handu ekota kwiiturura ategutwirwo cira tondu ndona ria maranyandikira kwaje igwo ria raigwa na ukinyamaza unaitwa zuzu thikiririo ngi uria njira how sometimes you even find yourself working hard wirutanirie piu nginya no ndurahituka wa kuhituka runingi nawe wi kindu kiuru nginya kona ri pressure no ria gutindikire ri the next thing ugiciria ni gucaria kamuthogoto tondu mundu agika kwira atiri merago magetaga shashi rugare tugacacola ni wega mundu aikara kimenya marito maria karetwo tondu kara na kana weed rugetwo weed no menya ni karagi aritwo ria gatita fangi ugigweta fangi ri ikoneka kindu kiuru no ikageta ka weed kana ugeta ga shashi ru mwana ucio aheo ga shashi akehenia atiri ona waguthagaka waguthira nduriguaga githomo kiringira kuingira nona aingira nigetha akenie muciari no ni acoka huko up na acoka ndanahituka agekora na mathina ma mothero na makiandika hana na rito maratwandikira umuthi muciari kire arabatara gwika ri ni ko understand maundu matatu ati ni kuri the parents expectation aceri marenda ke kuma kuri we ndagutwara cukuru ukahituka na nie ndina gutwara ugatuike ng'ombe githe tiguo moigaga na nie ndina twara ndoro cukuru ukanange mbeca ciakwa uguo niguo matwiraga expectations cia muciari cikoragwo ci very high na ni kuri the students expectation onake arenda kenie muciari na nikio ekwirutaniria na erutanirie arore kana ni ekukinyia marks cio cia muciari tondu muciari arenda A nake student arenda A nikio arerutani tondu arenda kuhe muciari A but the reality is C
Riu ino reality no ya siri niyo iratuma mwana uyu anyue bangi tondu muciari ndaracenjia thiini wa expectation no riu student ri nake ni atuika confused tondu we ni arenda gwika uria muciari aroiga no reality ri iroka kurehe kiundu kingi ingienda kwira muciari atiriri ni wega gucetera mwana waku mbaya iguru no ni wega gwitikira atiriri ona twiragwo atiriri hindi mwe tugithoma if you want to get to the moon aim at the sun nigetha in case hinya ungithiro hetukite kwa mweri ri ukugwa kwa mweri no ndukugwa thi muno uguo ni wega wi muciari kumenya atiriri ndirera mwana wakwa erutaniria gie A no riu ningi ndironire E na C no ndikuhuthahuthia uria ngwika ni riri ni guthondeka C irorwo kana no ituike A. Haya, tathikiriria the student wa form 3 na 17 years my mom igati no ginya nyigire nyumba at 7 ati lazima by 7 nikwe kwa hao wenda ukorwo ku ndukuria because it's a good thing ungenda ukorwo ku aigatira miritu duka miritu kana mwana kana unajira you are form 3 student 17 year old na eti mom ananiforce kuingia kwa hao by 7 imo ni mathina mamwe. I'm a principal in one of the high schools in Kenya in Makueni and I'm so impressed by this discussion. I'm taking notes niwega muno mwalimu thikiriria it's quite timely yani ndio ni marona maundu ma twaji kumaria ni gitumigia tumarie ri nigetha tuteithiririe arimu na aciari na arutwo muone mathina maya tondu arutwo ni nona ni maranjira no ndangira mamu ona ndangira mwalimu na ne gutigira tondu ni muramu accuse mutiramuthikiriria niguo kwerwo na nyu counselor mutiramuthikiriria ni urathikira mwalimu moroguo ri kinyo kandia kumaka na we counselor werwo murutwo kakwire na gathina wagire gwikatia wa mbere undu wa mbere uri batie gwika ri taru ni hari ucio uroiga ati eragwo akorwo nyumba thaa imwe niki it is on reason tondu aikorwo ni tuge atiriri mami wao ri ariuka thaa 3 oimite wira kuria muciiri muruti wake wa wira ni day scholar ni muiritu wa guka kiinukaga mena kana karabatara gukorwo gakirorwo muiritu uyo imaga thaa imwe uguo wa form 3 thaa imwe ukorwo mucii nigetha urorage mwana ngiuma wira thaa 3 muciari ni explain it that to the form 3 student na tuyurie tire enda gukorwo ku nikio kirikira ndeyuria tondu ndakenda thaa imwe gukorwo nyumba ukwenda gukorwo ku nigetha tuguteithiririe ku riri tumenye ugitiri waku tondu muciari aretha wagiriru muciari kwira uke thaa imwe ri arenda wikare wegega no riri aiko hau gukorwo ri no tuke tuikarani nawe ho tondu nokoro no kaingĩ ũngĩtuĩria kaingĩ thaa ici makoragwo bara marugamĩte bara boyfriend and girlfriend ũtukũ hwainĩ no kĩtuka bara nĩ ũkũmakora nĩ hĩndĩ marera na ciugo iria sweet nothings no korwo mamenya atĩ kahinda gaka no kanini he hĩndĩ magakorwo ti mũndũ ũramoria maigua wega no nĩ ndama understand tamariria ũcio ũracoka thukuru rũciũ muhecigo njega cia tondu kwira na toba toiguanira atiriri uyu ri kwi uraigua ni arahitie nenda gucenjia ku reform he tutarenda nake ingire thina ini ucio marithire ucio mundu agicoka gwikatia ugicoka cukuru undu wa mbere ni wega kumenya we student na the main major responsibility wira uria mwana ahetwo ni guthoma a student murutwo ritwa riaku your identity is a learner wacoka cukuru ugathome be decided wabe umenye wacoka cukuru any other thing igikorwo ndirari vovu guthoma gwaku wabe ume suspend undu wa keri wathie thukuru ni undu wa matokeo and so you are going to beat a goal wathie commit a goal ino yako wika wega ri na goal ino ya guka hotana ri ndikae kura meciria-ini maku undu wa gatatu ndukariganirwo ati cukuru ti yaku wathie gukora andu na wathie gukora andu utoi tondu wathie we wiki andu aya moimite micii tiganite ndoi aciari yao nia brothers ciao nia na ndoi kinya gukirika cukuru kana ona makomboka mathie ruraya we ugatigwo ku wina future no ndo wa gatano ririkana wega kuri andu magwetereire na nio makwendete nio magucelebrataga mundu witagwo muciari atiriri tondu thoma messages andu magicirira thoma ciakwa tathome we how the pio na ucokie kire kicio the pio hi I am a girl I smoke bang and my mom hajui I read their messages wana gira ngegwita ha twarie kana ngita mutaranira ndireta ni iria maranjira iyo ndio gocokia thaa ici kindly advise
as how we should cope up with family issues. Tondu ni taru day form 3 na ndirageri go concentrate kido thukuru. Ndike ndiranyita ndari kana baba na mamira maikanagia iguru. Yes. Matira makiruma na kumagikanagiria ginya iciko na thani. Yes. Ndikira ndiragera kana go concentrate kido. Niki gutuma heo fagidege kunywa ndi thukuru. Haha ru ni haciari. Na no njuge wega ndina hinya ati your daughter, your son is not a parent. Aciari umenye wega muruguo na mwariguo ti muciari. Oguo ni wega kwalao mwana gukorwe mwana. Na kwalao mwana gukorwe mwana ni atiriri. Maundu manyu muri inywe riri abai mo masort. Ona we wiki no ne gukire single parents. Yeah. Single parents mwagikorwo we madam gutidokirehe muthe kou. Mwana waku arume ti mwana waku ti mwana ni arona maundu maya na ndungi expect ati muiritu waku arugame wega agikorwa turaga onaga arume magicenjania ku tari kwa matatu uyu aroima uyu agacuka uyu agatonya ona we muthuri to no turi na single fathers na nio mena ciana ciao ti gutinda gogicenjania maundu maya reke mwana waku akure mwana rera mwana na ne njugaga kaingi ona ningwicira hari hindi gitwaragio horo wa parenting na ngiuga atiriri na ucio noguo musimamo wakwa ati mungikorwo mwina differences ta muthuri na mutumia na ni ukoigwa ine mukorwa ona korwo domestic violence difati gukorwo ihothini wake iko ona atia na detikiretio ona atia muigwe ni muguthi kuguthana ruhi tonyai bedroom muhinge murango wega mundu ahifo hirie kuhuragwo ucoke ukiuma ndukoime na maithori ume wigiretie tondu mwana ndarabatara gukorwo ya agenda ine unnecessary agenda cianyu cia differences. Allow your child to be a child. Rerai mwana nio njirere njega na mwana atige gutuo mucia tondu gwe ciana ingi urakora they are very much overworked na watu iria kuria muciari oimari ndangihota ku explain ra muciari na no njuge atire Mr. Joroge let there be an open communication gatagati ga ciari muciari ona ni ere mwana rucini ni ndoima guku ndathie wira-ini na ni ndathie wira-ini ri ningucoka ngerehana uguo ingicererwo njage gukinya thaa ĩmwe ya hwaini ri mutigagie na panic ningucererwo hanini na no tukiri na thimu nawe we mwana ri ni wega kwira muciari waku ni kuguku urathie ucokage thaa ĩmwe kana thaa igiri nigetha gikorwo ni coaching kana tuition irathi na mbere ri it is your parent is aware na kungithie kuoneke undu na kuu ri muciari no ahote gutrace tondu kinya thimu ni guthagwo no gakorwo we stranded we fara muciari no ahote gukuyira no agikorwo ndukumwirite ri eguka destination iriku ni wega open communication area irehaga a warm relationship. Nidamaka mundu gwitwo pastor. Yes. He kandu tathikagiria ciana citu mwana ikwira ndenda gucoka thukuru fulani. Yes. Abetie kumutwira ati kumira no nginya coke kuo. Yes. Tie kumutwira tondu ngianjira atiriri he mundu rani force gain na relationship nake. Yes. Mwalimu ara force mwana. Yes. Ne form 3 taru uyu. Yes. Agacoka ningi undu cio nginiriri niko form 4 student na girlfriend ataka ni smoke bang na igwe koja girlfriend ora giria kimwenda kugira kimwana kunywa bangi urugira coka duona kaingi gutidoge thekero ni arutwo ria gekondra hara kindo thukuru tige wi murutwo na ndra rageri guthoma ni kuri arutwo maratwiro ria thaici maiguaga mendete kuthoma na you know very convincing ni athomaga na gekore othe gwikaga no kigerio yoka akagwa guthekererwo ku kwa low esteem yake akagena na low esteem no shuge ni riri kiria kia mwisho ndona tuli ariria hindi uri ukari. Yes. Mimi niko Meru, kuna mwalimu hapa mitam ianze amekuwa mwanafunzi wake msichana kwake. Naona we murutwo no gwakinyirira mwaka midterm we mutumia wake. Yes. Kuko narimu ni marafosia na cindo kanigetha makonane. Yes. Kwina mathina maingi muno mena ciana citu. No kiria ndona kiuru muno ki anacari hane gwera muthikiririe ni mwana gugwitigira ati ndagikwira. Yes. Mwana ndagikwira. Na ni wega kumenya atiriri tukirikiriria Mr. Joroge. Yeah. Ati shaitani ndaroaga na mbia iria wina cio na shaitani ndaroaga na miaka iria winayo. Shaitani aroaga na destiny future na nikio ru maundu mothe moru na maritu macokete cukuru tondu destiny ya ciana ira processerwo thiini wa cukuru angihota kumathukiria future yao me high school ini the gap will never be covered. Uguo ni wega kumenya atiriri ati na waciari mamenye na arimu mamenye you are shaping a destiny. Mwana uyu ni mutumia wa mundu wakimutua mutumia high school niki
mwana uyu ri ni muthuri wa mundu, mwana uyu ni muthamaki, mwana uyu ni mutongoria, ni ndagitari, ni mwarimu wake hack future yake na wambiriria kumirani na account yege yaku njuru niki kiratuma uthukie nawe muciari ri we concerned uhoro wa muthuri wa mundu, mutumia wa mundu, mwarimu, ndagitari, pastor in the future of this child. Ithuothe tura contendera a destiny na muciari angimenya ati ndi ha ngishape mwana agatuika kindu kinene, mwarimu amenye nengereirio ni muciari kinya ha na thirikari nigetha ndindike kioneki giki ri no tuhote gusave ciana na cio ciana imenye ati umuthi tiguo turatura no umuthi ni uratua kana ni ugakinya destiny ri ukoragwo nayo. Mathaa maitũ nĩ mathira na ndona tuite ndagĩka 10 cia tabarĩra ya Kimuri. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka na gwĩka mũrutwo wothe gũtwĩragĩra nĩ agacoka thukuru ũcio ena confidence atĩ mathĩna marĩa gũkora tondũ no arĩkora arutwo oru no arĩkora culture njũru no arĩkora mathĩna macio ri ekwatete gũtũrania tondũ no mĩaka ena eherere mathĩna mau mothe nĩguo. Yes. Thank you Kamau. Mathaa maitũ nĩ mathira madakwĩra ũrie kĩũria ndamenya na ciũria ciganona no tũgũthiĩ na mbere na gwĩta atarania na tũgũgwĩta hĩndĩ ĩrĩa kana tũgwĩta mũtarani ciana ikĩhinga thukuru nĩgetha hĩndĩ ĩcio mũciĩ tũkaranĩria nacio tũtegũtuĩrwo cira nĩguo. Na thank you nĩ gũka he namba yaku ya thimũ ndaihe tondũ mathaa nĩ mathiru. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631 0725 743 631 na Facebook page ni Pastor Kinyanjui Joseph. Na mundu nakwariria ngikwena gathina takakaramugia ekudina aciari yake ate katia. Asante. Ucio tu manake tako Pastor Kinyanjui kuma kuria mwena wake no na tukwaragiria maundu megi uhoro wa we muciari we mucie na mwana waku muthenya wa umuthi ndona ciana na ciuria ciria majuria niguo ri gucaria ataramu na riu tondu ciana ni gucoka thukuru riu tugukorwo tugikwariria kuma Jumatatu yukite we muciari na ngwire ciugo iria ciana iranjiria nigetha akihinga mweri 23 ni ari kora muciari we haririirie kumuyukia wega nigetha culture ria athomire thukuru ri ureka no hote kumurunga na ikare mwana mwega Kamagoroka arenda gukwira bye ni gucoka na mohoro maitu ma thaithatu. Thank you. Thutha ucio ni Kimuri ni ndona nderito ihura ni aingira ndathie kuria menyerete ukwe nyumbani by 7 niguo ciana ireru nginya iroria is it a must that I be at home